mwaka uyu Ngai aroigire irathimo ciroka cie matha mwaka uyu Ngai aroigire ni double kiria giothe urahoete mwaka muthiru uyu mwaka Ngai aroigire arakuriha mahatha na nikio ndoka gukurehera skiza code nigetha wona yarira thimu-ini yaku mundu urathikiriria agetikia ati onake maundu gwake meguka me mahatha na ureka atia urathie kwa message ukandika kiugo skiza ugacoka ugekira code ino 9360117 ati ugathie kwa message ukandika kiugo skiza ugacoka ugatigithukania hanini ugekira code ino 9360117 ugacoka ugatuma kuri 811 rwimbo mahatha rukaingira ta skiza code yaku igakari weriragiria ni irathimo ciroka cie mahatha kanyumba wenyiragiria reke ngwire karoka ke mahatha njitagwo Makumbi Pilot nigwendete Gatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu nitwaingira thiini wa gicunji gia gatatu gia tabarira ya gukenga na ndina mugeni ugwitwo John Prince na niingirite thiini wa studio tukumenyana nake tuigue karugano gake na agituinire nyimbo ciake iria ainite nie ria kwandie ndiracenjia getwo Makumbi Pilot tabarira nayo itagwa gukenga ikuhege mwihoko na kirigiriro negatigirira no amenya rucio rwaku nirega kuri umuthi ndiramenya kuhitukira mugeni wakwa wa muthenya wa umuthi he mundu kuga atiriri ona ni rucio rwakwa no ruri kinya ndunjitikirie ndimunyite ogeni ndamunyite ogeni atugeithie tumenyana nake na thutha ucio ri tuigue maria hitukire agigakinya guku wa Gikuyu TV. John Prince. Yes. Kwero atia? Utina kauru. Karibu kwa Gikuyu TV. Asante sana. Na nweka wega ni gutucerera. Thank you muno. Kwanyu ni kwega? Gwito ni kwega muno. Umite ku? Nyumite mwana wa Naikuru. Mwana wa Naikuru. Turaria Gashura. Gashura? Gashura agane thiete Gashura uingagirira ha mundu angima haha agithie Naikuru agithie Gashura utana Kenya town thiini hena andu etagwo section 58 hau hena cukuru ya Nakuru High hena bara ya Batete turathi Nyahururu iyo ni gutwara Gashura good riu tondu ndina ciuria nyingi muno ngukuria tondu ni ukire guko wa Gikuyu TV ri ndukiambe ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV. Mwiroreri wa Gikuyu TV ndakugeithia muno niene ni majitaga John Prince o hari uri ni joy ni tukumenya na wega na Ngai akurathime muno ngeithi ciothe ciamukire muno good. Riu twambiririe kuria uciarirwo watira uciarirwo Gashura ni kurererwo ni kwendarererwo Gashura no guciarirwo ndaciarirwo mwena wa Njoro. Waciarirwo Njoro no warererwo Gashura? Ndarererwo Gashura. Karugana ta nikambia hagu twire atiriri niki giatuma waciarirwo Njoro ndunarererwo kuria Njoro woka kurererwo Gashura? O toria maisha mathia makirituhaga aciari akwa magiikaraga Njoro handu hetagwo Kihingo magigikara uguo no giuka magithi gwetha uria magutura wega tugithamira Naikuru mwena wa Captain Mbwa no tukiona nakuo maisha ti mega au ni ndekorire ona ni ndi Gashura ndarerwo ku ndathomera ku ni no kuo ndi tatwire atiriri ugikura ri ni wambiririe kuguciririo no wini kana no onaga aini ukaigua no wende gutuika muini? Nie wini ona ni undu wi thiini wakwa na ti ndiwikaga tondu ni nyonaga ngimagika tondu haha wini ndanjiri demo nini muno ni ndainaga nyimbo ciene no nditikane ona de primary muno ndainithagia kigoco no ndari muini ungiamakiria andu ndakuaga hari na kamero kanyitagwo tene ndakuaga gatheri gakwa gaikia muhuko ngatongoria nyimbo aria magicokia ngenderea kuria ngirundagire uria next talk na riu ri ndugukorererwo utarikitie gutanuka uremwo ni kuina nda balance garora riri aya kamwira marikiti kuinai nigo ko ndameria githeri na John no tuthekie riu ugithoma we ni wa inaga ndainaga ni wamenyete wina kiheo kia wini ona gugikinya form 2
niguo ndathire studio ria mbere no ndiainite kigoco ndambite ngaina nyimbo cia guku thi no ngikara ngiona ai aka nyimbo ici ti cia kugocithia Ngai hau niho nani ngimenya kienjenjie no tutanakinya guthie studio ri tucoke thutha hanini utwire atiriri we munini ugithoma ri no wainaga nyimbo ciene na weriragĩria muno gutuika muini no ni turenda tuigua atiriri wakinya warikia mathomo maku ri ni kaundu kariku wekire kana ni te ungiuga ni haso iriku ukoretwo nayo utanakinya hau kinyite? Ni haso ria ndaneka ni ndutite wira na kambuni etagwo Digital Kings guthondeka matawa twathondeka tutatu twakanaga M-Pesa kiamba ngithondeka ngionanga haha to hega kamuira thiete uguo ngicokanagiriria tuindo gatikaraga muno gagikagurwo gatawa kau atawaka uria kuri ithuĩ twathondekaga na kwari na andu wa kwendia ithuĩ tutikwenda gitonga tutikwenda kumenya kana ni mendetie kana matiendetie ithuĩ tuone mishara niguo ugicoka ugitiga wira ucio ugithi uriku? Nie ndautiga ngiamba ngikara uguo hanini no ngiona gukira njikare uguo ngicoka uguo ngiamba ngiuruta ringi no ngiamba ndirauruta no ngeka wira witagwo online marketing ndira advertise andu tuindo twao uguo ngakiria kindu gitagwo commission. Haya na wira ucio ri tambotire tondu no wa ugweta haha ri na ndona we wi mbeu njithiri wira ucio no urihe mundu hakuriha ni urihaga wira ucio wa online marketing ni urariha no ni kuraringana na kiria ura advertise riu ni nda advertisaga indo ici cia fridges ki no kamwira onete muguri ni guikara no na commission yaku na atikire ate monthly payment ngiona haha nduradeithia ona ndikarire muno ngawari mweri umwe angiona kaba kuria menyerete handu ndiramenya mushara no nginya uriuka na tatwire atiriri riu ni hindi iriku yakinya waigua atiriri riu ni guthie studio no record rwimbo rwa gospel? Nie gospel ona ndamianjia ndi high school rwimbo rwakwa rwa mbere ndarekordire ndi form 3 third term niguo ndecokanirie no ndirikane ndaheirwo bithi ngimikia muhuko ngina ngithi muci ngiamba ngihuthira maheni mariho ngiuga bithi ni yora no mbeca icio ndatwarire studio ngithondeka rwimbo rwa mbere wayo bithi wahenania ni yora no wathi wareha studio wathondeka rwimbo rwa mbere rwimbo rũu rwetagwo atia? Rwimbo rwa mbere ndathondeka rwitagwo nie ni ngwendete rwimbo rũu ona ndiuria content yokire no ndakorire ngira Ngai ni ndimwendete maundu maria ananjika ona niguo ndirwandike ndiritware ndaruthondekire baadaye na handu ndacenjirie ngi tondu ndonire ai bithi ni yacoka yarihwo ringi anga Ngai ni ahithirira ngiona reke rwimbo no nginya uhoro ucio ni gututariria wega no mbere ndaya tukomba guikiria na tuguikiria na rwimbo ruru rwitagwo kihio menyo riu ndenda utuhutirie hanini nigetha tuthie break twaima break ri ututaririe wega niki kiagiririe umenyeke ati ni bithi ugutwarite studio tuhutirie kihio menyo mwathani kihio menyo riri ni ihoya riakwa ndahoyo menyo riria maundu mathino maingihira ndahoya roho waku wa gukura mwaka uyu Ngai aroigire irathimo ciroka cie matha mwaka uyu Ngai aroigire ni double kiria giothe urahoete mwaka muthiru uyu mwaka Ngai aroigire arakuriha mahatha na nikio ndoka gukurehera skiza code nigetha wona yarira thimu-ini yaku mundu urathikiriria agetikia ati onake maundu gwake meguka me mahatha na ureka atia urathie kwa message ukandika kiugo skiza ugacoka ugekira code ino 9360117 ati ugathie kwa message ukandika kiugo skiza ugacoka ugatigithukania hanini ugekira code ino 9360117 ugacoka ugatuma kuri 811 rwimbo mahatha rukaingira ta skiza code yaku igakari weriragiria ni irathimo ciroka cie mahatha kanyumba wenyiragiria
Eke gwire karoka ke mahatha Jitako Makumbi Pilot Nigwendete Nyamwiroreri ni twacokereria mitambo-ini ikereka-ini ria keri thiini wa gicunji gia gatatu twina mugeni ugwitwo John Prince no akigwa ni kuma kuria mwena wa Naikuru na he gastori turenda guthathaurirwo wega ni tondu no akigwa ati ena umereru wa iguru muno ati ni ukuheo ni tuwi ciana nyingi ciana heo bithi magathie makaria mandathi no we ciake ti mandathi arire we ciake atwarire mwekwe nginya studio na atwara studio akiriha studio na akiruta rwimbo rwitagwo nie ni ngwendete no ni turenda kumenya atiriri hihi ri thutha wa matuku ri aciari ni mamenyire ati bithi atwarirwo studio tondu haha ri ndureke atucokerie mundu gutwo John tatwire atiriri waikaranga aciari ni mamenyire ati bithi watwarire studio ni mamenyire thutha-ini no nie muno ni twarangagia na sister yakwa koguo ni amenyaga akinjira atiriri na John wina ma biaca ici ni kura ciurite ningimwira tondu we ni ukunielewa ni ukunyita nie ndironire ndingi mathitha ici ndamwira ahe mbia ndangitikira akunjira abothome no ndirona no ndahuthira bithi ino no agucoka amirihio ringi tondu nio yatiri handu nguruta mbia ngigithie ngikimwira uria ndarihire bithi itekumenya nake makihura ng'ano hau na mathi agikora ni agweta uhoro ucio agikora haya na akimaka muno akindora na ningituona ndinaigua niguo thutha-ini mathi anjuragia na ati ni studio rathire tondu ni wakimenya ndigukuhenia ndirathire studio ndirathondeka rwimbo na ndina ga sample haha ndimwikira kademo akigwa haya na tikoru akinjira sawa nikuriha balance koguo riu ona niwe kuriha balance ya studio balance ya rwimbo ruu akinjira ni akuriha aha na kuma hau ri muciari your mom ni ambirie gu support weini wako ni supportire muno weini wakwa tondu gu support kwa mbere ni hau ni ariha balance ya rwimbo no gugithio uguo gugikorwo hena gathina kanini rwimbo ruu rutinauma agikorwo na ngucanio ya studio hanini gigetha okuria ngiarutire mbia githi ngiriha tondu anjirire mbeca icio na iria ciarihwo ciothe tugucieta deposit ugokirie ngiona mundu uyu no ngiuga no wega ngai niakuhe mbia gwicie ni tondu wa haria ha mbere cia mbere cia kuiya ciari cia bithi ugathie ukariha studio uterite your mom haya ni waigani mwaka uriku ucio wari 2017 2017 koguo niho warutire rwimbo rwaku rwa mbere thutha ucio ri ni warutire rwimbo rungi ndarutire rwimbo ruu twahutiriria rwitagwo kihio menyo niguo ndambire ngiruta o ndarikia cukuru mwaka uriku wa 2018 warikia cukuru ukiruta rwimbo kihio menyo ni ndiraigua atiriri ni urahoya umenyo kuma kwi Ngai hihi ni kiwekite ukona ata utari no menyo okay hau ngicoka hanini ni ndaiguaga ndina wetagwo mwito ndina mwito ucio wa ukorwo ngieta youth na ki no ndiendaga ndimahe kindu nie itari tukwariria youth na ki na ndungiariria mundu kindu utari ngikora turaingira na youth ngimatara muno no ngeyuria atiriri ingie ndamatara na mitugo yakwa ndiratwarana yona reke Ngai ahe umenyo niguo ona ngika maundu mangi ngako ngikurana nikindireka good nikio waine rwimbo kihio umenyo na waiga ni 2018 kuma 2018 nginya mwaka ni 2020 hihi ni nyimbo ingi cigana winite zikite album imwe na nyimbo ithano ni nyimbo icio ithano ndaciruta baadaye wa kuruta kihio menyo hena nyimbo tagwo ni thakame njenjeria kirathi na hena rungi rutagwo ngoma ni mutorie na tanjira atiriri miaka iyo yothe ukoretwo kinda kuma haria 2017 urutire rwimbo rwa mbere nginya thaa ici ri ni atia wirutite gukorwo wi wini-ini wini-ini he undu nie ndirutite kahinda gaku ga Ngai gukwambararia gakinya niko kega tondu no korwo wi wini-ini miaka iyo yothe no haria Ngai abangite gukwambarariria no nginya ari kwambararia koguo nie
nĩ thomete kaba gweterera kahinda ka Ngai niguo nĩma koguo mĩaka ĩkoretwo wĩini-inĩ ũgathoma nĩ kaba gweterera kahinda ka Ngai nena rwĩmbo rũrũ ũreta njenjeria kĩrathi tondũ nĩ rwĩmbo tũikĩria naruo rĩ nĩ maũndũ marĩkũ warorete ũkona to kwenda gũthiĩ kĩrathi kĩngĩ haha kinya ha wĩra ndagweta ndagiĩkire mũno na wĩra na wĩra icio ingĩtarĩria hanini nĩ wĩra wĩ mĩnoga wa gũthondeka tũnyamũ tũu rĩu njikarĩte thĩ ngĩonanga mbeca ici citiranjigana njikarĩte thĩ ngĩigua o gakorasi goka nyitĩte kanyamũ kau ũũ ngĩigua korasi yoka na ngĩũria rwĩmbo rũramaanisha atĩa gĩtũmi nĩkĩ ngĩkora ndandĩka rwĩmbo rũgima ngĩenda Ngai andute kĩrathi-inĩ kĩu andware kĩrathi-inĩ kĩngĩ nĩma koguo hau ukiuga Ngai nĩ ũrenda Ngai akũrute kĩrathi kĩu agũtware kĩrathi-inĩ kĩngĩ na oguo wahoire ihoya noguo ngwenda tũkorwo tũgĩikĩria na rwĩmbo rũu njenjeria kĩrathi tũhutĩrie njenjeria kĩrathi woiye Ngai wakwa njenjeria kĩrathi ona niĩ ngenerere nĩthĩnĩkĩte mangĩcaria ũthiũ waku no nĩ njũĩ woka mwaka ũyũ Ngai aroigire irathimo ciroka ciĩ matha mwaka ũyũ Ngai aroigire nĩ double kĩrĩa gĩothe ũrahoete mwaka mũthiru ũyũ mwaka Ngai aroigire arakũrĩha mahatha na nĩkĩo ndoka gũkũrehera skiza code nĩgetha wona yarĩra thimũ-inĩ yaku mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩria agetĩkia atĩ onake maũndũ gwake megũka me mahatha na ũreka atĩa ũrathiĩ kwa message ũkandĩka kiugo skiza ũgacoka ũgekĩra kodi ĩno 9360117 atĩ ũgathiĩ kwa message ukandika kiugo skiza ugacoka ugatigithukania hanini ugekira kodi ĩno 9360117 ugacoka ugatuma kuri 811 rwimbo mahatha rukaingira ta skiza kodi yaku igakari weriragiria neirathimo ciroka ciĩ mahatha kanyumba wenyiragiria reke ngwĩre karoka ke mahatha njĩtagwo Makũmbĩ Pilot nĩngwendete mwĩroreri twacokereria na rĩu twoka ikereka-inĩ rĩa mũico nĩgetha njohore mũndũ gwĩtwo John Prince akorwo agĩcoka kũrĩa mwena wa Nakuru na no akĩigua ena ciugo tu ciratũma ona wewe igwe nĩma onani no hote na tukakĩigua atĩ Ngai nĩ athiĩte akĩmũcenjagĩria kĩrathi tondũ ona gũkinya gũkũ gwa Eco TV no kĩrathi acenjeirio na tondũ haha nĩ njũĩ ndangĩaga kiugo angĩtũhe gĩa gũtũhe mwĩhoko na nĩ ngwenda akorwo akĩarĩria ona mbeũ njĩthĩ kiugo kĩrĩa angĩkũhe nĩ ngwenda tũgĩthikĩrĩrie rĩu mũndũ gwĩtwo John Prince tondũ mĩtambo-inĩ ĩno ya Gĩkũyũ TV na urerorerwo ni andu aingi no nyende ukorwo kiarithia mbeũ njĩthĩ andu aria marakua ngoro na ihenya muno thikũ ici nĩ tũraigua andu mareruta muoyo andu mareka maundu matagĩrĩire mundu akienda gũteng'era gũkira mĩaka yake hihi we kuringana na uria uthiĩte ri na hau Ngai akũrathimĩte ri na ũgatuĩka mũini ri na ũgakinya ũkona kamweke ga gũka gũkũ Gĩkũyũ TV ri nĩ atĩ ũngĩtara mbeũ njĩthĩ nĩ ngĩmera ona me mbeũ njĩthĩ andu aria mathomire uhoro wa kurima kwiragwo mbegu ĩngĩkĩrwo tĩri-inĩ ndĩkũraga rimwe no nginya ĩthiĩ ĩkue nĩguo ĩrirũke rĩngĩ koguo ũndũ ũrĩa ũreka ona ũngĩkorwo atĩa we ĩkĩra meciria-inĩ maku nĩ mbegu ĩyo ĩrakua hena kahinda ga kũmera rĩngĩ hena kahinda kau gakinyaga ona ũngĩona kaũndũ gaikara mũno nĩ kahinda gaguo gatarĩ karakinyanĩra kau getagwo kahinda ga gũkua kahinda ga gũkũra gakinya no nginya koguo ndũkanakue ngoro ũndũ ũrĩa wothe ũreka gati hena gĩtũmi gĩaguo gũikara mũno tondũ korwo Ngai nĩarendaga gwĩkĩke na ihenya kangĩrekĩkire instantly no tondũ Ngai nĩararĩ na gĩtũmi ona we ndũgakue ngoro good nĩ ciugo njega mũno na ciugo cia goro kĩu nĩ kĩhunjio kĩiganu tũkĩrĩkĩrĩria nyĩmbo ciaku mũndũ angĩciona ha
nyimbo ciakwa no ucikore YouTube ya channel ini yakwa John Prince ni ugucikora hau ciothe no cione na usubscribe niguo thank you muno na kuri andu ndijui matwikite teithio thini wa muturire waku nacio ni ingenda tucokerie ngatho tucokerie macambiki maitu ngatho ona ningi ona muciari waku ni komenya ati ni woete video gatwara thukuru na agacoka agakuongerera ingi ni woete video gatwara studio handu ha thukuru na agacoka agakuongerera ingi agakurihira studio no nyende onake ukimucokerie ngatho guku Gaiko TV. Ngoda gucokeria ngatho ma fans makwa mothe angianjirirwo ni my mom etagwo Lilia ni muthonie mwena wa Kihingo and my grandmother na Kenya nyitĩrĩire muno Sophia Wanjiru kana nyina Mwangi wa Hirari na ningenagio muno ni andu acio nyume hau ngeithie andu aria turutaga nao wira Solos Enterprises othe na andu a Digital Kings mwamukire ngeithi afu njoke ngeithie kanitha ciho ndingenda ona ni ndi mutungatĩri na ningenagira uhoro ucio ngeithie kanitha wa Matigari wetagwo Remnant Ministry International kuria mwena wa Naikuru Kiondo na Bishop Ruth Wambogo na hujio thia turutaga nao wira njoge ngeithie mwecimu etagwo Wangari wa Metho wa Gĩbĩbĩri ndakugeithia muno na Kenya nyitĩrĩire muno na mafans akwa othe na brother yakwa Jerry na Maina Vitoi mutikeigeithĩke haria muri sawa thank you muno mundu gwitwo John Prince na ndake na tondu wa gukorwo ndinawe haha mitambo-ini ino no wewe umwe wa andu aria ingenda gukorwo ndino thikũ nyingĩ so Ngai atuhe kanya kangi no ugacoka guku Gaiko TV na tukirikireria hena rwimbo tukuhinga naruo rwitagwo nie ni ngwendete no mbere ndaya kwi mundu ungienda gukorwo akiaraniria nawe he mundu hihi ungienda uthi ukaririe mbeũ njithi tondu we no waririe andu makwite ngoro na andu matete kioneki na magie na moyo ringi koguo no nyende ututeithie na uria mundu angigukinyira wenda kunginyira no ufuate Facebook majetaga Minister John Prince na hena page yako itagwo Minister John Prince 254 Kenya kana no nyite na thimu yako neyo 0718 208 800 ifogo mugwanja emwe inyanya igere gifogo inyanya inyanya gifogo thank you muno John Prince ni gutuhingira na rwimbo rwitagwo nie ni ngwendete koguo ndarikiriria tabarira we utuhingire na rwimbo rwitagwo nie ni ngwendete thank you mwiroreri tugakena na tugacokia ngatho ni tondu gugu wetikira gutwirorera ni njui nuona ati mahinda maku ndunate ni tondu no agia na kiugo kimwe kingituma ugie na kirigiriro no ugie na mwihoko no menye rucio rwaku ni rwega kuri umuthi nie njitagwo Makombe Pilot na riu ndenda kumira handu-ini ha Eriko Muturi na mundu gwitwo Ibrahim Mushiri ngakwendithiria ugie na miaraho miega tugacoka gucemania nawe guku ringi muthenya wa rucio o mitambo-ini ino ya Gaiko TV murori wa Mugikuyu mundu kuhora ni mundu ugwitwo John Prince no itana murekereria ni gutuhuteria rwimbo rwitagwo nie ni ngwendete John Prince wathi uthie wega utugeithanirie kuria Naikuru na wi karibu tena ungienda gucoka guko no thimu kahurira tuhuterie nie ni ngwendete tuhinge naru gutura nawe uture nanie tuguturania tene nginya tene gutura nawe uture nanie tuguturania tene nginya tene nie ni ngwendete munene waita nie ni ngwendete mwathani nie ni ngwendete munene waita nie ni ngwendete mwaka uyu Ngai aroigire irathimo ciroka cie matha mwaka uyu Ngai araigire ni double kiria giothe urahoete mwaka muthiru uyu mwaka Ngai araigire arakuriha mahatha na nikio ndoka gukurehera skiza code nigetha wona yarira thimu-ini yaku mundu urathikiriria agetikia ati onake maundu gwake meguka me mahatha na ureka atia urathie kwa message ukandika kiugo skiza ugacoka ugekira code ino 9360117 ati ugathie kwa message ukandika kiugo skiza ugacoka ugatigithukania hanini ugekira code ino 9360117 ugacoka ugatuma kuri 811 rwimbo mahatha rukaingira ta skiza code yaku
Igakari weriragiria Neirathimo ciroka cie mahatha kanyumba wenyiragiria Reke ngwire karoka ke mahatha Njĩtagwo Makũmbĩ Pilot nĩngwendete.